amkemea mume kwa kumwachia majukumu ya malezi nyumbani. Ni mutumia moranegenirie muthuri wake nginyagia muthuri araigwa kiongo kia hiu haruo totia tondu muthuri ucio gwake kurerikana ndarehaga irio ndamenyaga nyumba irihagwo na kina ciana ithomaga ki mutumia arakinya handu aranoga arauga ndingirera ciana thomithie ciana na noni ndiraruta wira wothe guku muci uyu na muthuri aturaga kambi etiranetie na nduka arerirwo kihiko wakoni urakienda ni kiandu aya eri bas limbukeni wa siasa ashtuliwa na sifa za umati ulomtembelea kuu ni kule Rift Valley kundu gwitagwo Chepalungu na mundurume umwe muteti utoye uteti ni hindi araingira ria mbere right araniriire aroiga ni arenda kuhuranira giturwa kimwe ithurano-ini cia 2027 riu kumanirira king'ang'a-ini kurokaga mundu umwe andu eri makarugirwo cai ni mutumia wake no o hindi ino arendaga riu guthie kwiyumiria king'ang'a-ini kwariria micemanio ri aroka kibathi kimwe ta maria makuria 44 kirarugama hake thome-ini ka kurauma andu amwe marokite manyitiriire cuma maraihura nyumba gwake nja arera mutumia coka nyumba gira sai urarugagwo na kiruri andu acio magicoka kuma ri maraikio kindu marakanjwo matano cia maitho arora uria araharire ri arauga kai ni thu ciakwa irenda kunyonia akirio ri 2025 2027 ni na kanyamwa ndagakona kwa kaendia nginya ciara mawoi shesheni hakuhe nawe.